Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel. Nĩndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ kĩroko gĩkĩ kĩega Mwathani atũhete tũhote gũtũũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩake, tũgũthoma kuma Ezekieli 33 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 33. Na ngĩthiĩ gũthoma, Mwathani arathime ciugo ciake. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya nĩ namba 1003 o nginya namba 1004 kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ gĩa tene. Na nĩ ngũthoma. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra, ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aria na ciana cia andũ anyu, ũciĩre atĩrĩ, ingĩkarehithĩrie bũrũri wa ona ũrĩkũ rũhiũ rwa njora, nao andũ a bũrũri ũcio makorwo menyitĩire mũndũ ũmwe wao, makamũtua mũrangĩri wao-rĩ, angĩcoka one rũhiũ rwa njora rũgĩũka gũkora bũrũri ũcio, na ahuhe coro ere andũ aguo memenyerere-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ o wothe ũrĩa ũkaigua mũgambo wa coro na ndemenyerere, angĩgakorwo nĩ rũhiũ rũu rwa njora naruo rũmweherie, nĩagacokererwo nĩ thakame yake we mwene. Ningĩ gũkorwo nĩaiguire mũgambo wa coro na akĩaga kwĩmenyerera, ũcio nĩagacokererwo nĩ thakame yake we mwene. Tondũ korwo nĩemenyereire-rĩ, nĩangĩahonokirie muoyo wake. No rĩrĩ, mũrangĩri ũcio angĩkona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha coro nĩguo andũ merwo memenyerere, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũke rweherie mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wao, ũcio nĩakeherio nĩ ũndũ wa waganu wake, no gĩkuũ gĩake gĩgacokerio mũrangĩri wa bũrũri ũcio. Ũguo noguo wee mũrũ wa mũndũ ngũtuĩte mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli. Tondũ ũcio, igua ũhoro ũrĩa ũkuuma kanua gakwa, ũmahe ũhoro umĩte harĩ niĩ wa atĩ memenyerere. Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩra mũndũ mwaganu ũũ, wee mũndũ ũyũ mwaganu, ti-itherũ nĩũgũkua, nawe ũkaga kũmũhe ũhoro wa atĩ amenyerere atigane na mĩthiĩre ĩyo yake-rĩ, mũndũ ũcio mwaganu nĩagakua nĩ ũndũ wa waganu wake, no wee nĩwe ngacokereria gĩkuũ kĩu gĩake. No rĩrĩ, ũngĩra mũndũ ũcio mwaganu emenyerere, atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake age kũgarũrũka atigane na mĩthiĩre ĩyo yake-rĩ, nĩagakua nĩ ũndũ wa waganu wake, no wee nĩwahonokia muoyo waku. Nake mũrũ wa mũndũ, ĩra nyũmba ya Isiraeli atĩrĩ, inyuĩ mũkĩaria mugaga ũũ, ithuĩ ti-itherũ nĩtũcokereirwo nĩ ũhoro witũ wa kwagarara watho, ona tũgacokererwo nĩ mehia maitũ, na tũkahwererekera tũgathira nĩ ũndũ wamo. Rĩu-rĩ, tũngĩgĩtũũra muoyo atĩa? Kĩmere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ndikenaga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũndũ mwaganu. No rĩrĩ, nĩ kaba mũndũ ũcio mwaganu agarũrũke atigane na mĩthiĩre ĩyo yake nĩguo atũũre muoyo. Garũrũkai, mũgarũrũke mũtigane na mĩthiĩre yanyu ya ũũru, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ mũngĩgĩkua nĩ ũndũ kĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli? We nawe, we mũrũ wa mũndũ, ĩra ciana cia andũ anyu atĩrĩ, ũthingu wa mũndũ ũrĩa mũthingu ndũkamũhonokia mũthenya ũrĩa akagarara watho, naguo waganu wa mũndũ ũrĩa mwaganu-rĩ, ndũkamũhingithia mũthenya ũrĩa akagarũrũka atige waganu ũcio wake. O nake mũndũ ũrĩa mũthingu ndakagunwo nĩ ũthingu ũcio wake ũtũme atũũre muoyo mũthenya ũrĩa angĩĩhia. Hĩndĩ ĩrĩa ngera mũndũ mũthingu atĩ ti-itherũ nĩegũtũũra muoyo-rĩ,
angĩgatũũra ehokete ũthingu ũcio wake, acoke eke ũũru, hatirĩ ũndũ o na ũmwe wa ciĩko ciake cia ũthingu ũngĩcoka kũririkanwo. No nĩ gũkua agakua nĩ ũndũ wa ũũru wake ũcio ekĩte. O na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa angĩĩra mũndũ mwaganu ũũ, "Wee, ti-itherũ nĩ ũgũkua," angĩgarũrũka atige mehia make, eke maũndũ marĩa magĩrĩire nama, nake ũcio mwaganu acooke kĩndũ kĩrĩa gĩa kuoya gũkũũrwo-rĩ, na acokie kĩndũ kĩrĩa atunyanire, na athiage na mĩthiĩre ĩringaine na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo wa muoyo atĩ gwĩka ũndũ mũũru-rĩ, ti-itherũ nĩagatũũra muoyo na ndakue. Gũtirĩ ũndũ o na ũmwe wa mehia make marĩa ehĩtie ũgaacoka kũririkanwo ũhoro-inĩ wake, nĩgũkorwo nĩekĩte maũndũ marĩa magĩrĩire nama, na ndarĩ hingo atagatũũra muoyo. No rĩrĩ, ciana cia andũ anyu ciugaga atĩrĩ, "Matuĩro ma Mwathani matithiĩte ũndũ ũmwe." No ha ũhoro wacio-rĩ, nĩ matuĩro macio matathiĩte ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu angĩgarũrũka atigane na ũthingu wake, eke maũndũ ma waganu, nĩagakua nĩ ũndũ wamo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu angĩgarũrũka atigane na waganu wake, eke maũndũ marĩa magĩrĩire nama, nĩ gũtũũra agatũũra muoyo nĩ ũndũ wamo. No inyuĩ mugaga atĩrĩ o na rĩu, "Matuĩro ma Mwathani matithiĩte ũndũ ũmwe." Atĩrĩrĩ, inyuĩ nyũmba ya Isiraeli, ngamũciirithia o mũndũ ta ũrĩa mĩthiĩre yake ĩtariĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa 12 ĩrĩa twakorirwo tũninĩte gwata hĩndĩ ĩrĩa twarindũrirwo, o mweri wa 10 na mũthenya wa 5 wa mweri ũcio-rĩ, mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ niĩ orĩte akoima Jerusalemu, agĩkĩnjĩra atĩrĩ, "Itũũra nĩ ihũre." Na niĩ ngĩgĩkorwo nĩndaigĩrĩirwo guoko kwa Jehova hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũrĩa warĩ mbere ya ũcio worĩte atanoka. Nake akĩndumũra kanua. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akinyire harĩ niĩ rũciinĩ, kanua gakwa gagĩtumũka, na ndigana gũcoka kũremwo nĩ kwaria. Nayo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, "Mũrũ wa mũndũ, andũ arĩa matũũrĩte kũndũ kũrĩa gũkirĩte ihooru, o kũu bũrũri wa Isiraeli, maragia makoiga atĩrĩ, Iburahĩmu aarĩ o mũndũ ũmwe, nake nĩagaĩirwo bũrũri ũyũ. No rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aingĩ, na tũheetwo bũrũri ũyũ ũtuĩke igai riitũ. Tondũ ũcio meere atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: Mũrĩanagĩria nyama na thakame yayo, namo maitho manyu mũkamainamũrĩra mĩhianano yanyu ya kũhooywo, na mũgaita thakame. Na githĩ inyuĩ mwagĩtũũra mwĩgwatĩire bũrũri ũcio ũtũũre wĩ wanyu? Mũtũũraga mwĩhokete rũhiũ rwanyu rwa njora, na mũgeka maũndũ me thaahu, na mũndũ o mũndũ wanyu agathũkia mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na githĩ mwagĩtũũra mwĩgwatĩire bũrũri ũcio ũtũũre wĩ wanyu? No nginya ũmeere ũũ atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ: O ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ andũ arĩa marĩ kũndũ kũrĩa gũkirĩte ihooru nĩ kũgũa makaagũa moragĩtwo na rũhiũ rwa njora, o nake mũndũ ũrĩa wĩ werũ-inĩ ndĩmũrĩithie nyamũ cia gĩthaka, o nao arĩa marĩ ihingo-inĩ iria njirige wega, o na ngurunga-inĩ makue nĩ mũthiro. Naguo bũrũri ũcio ndũme wanangĩke na ũtuĩke ta ũndũ wa kũgegania, o naguo ũkaru wa hinya waguo wage o kwaga,
nacio irĩma cia Isiraeli cianangĩke, o nginya kwage mũndũ ona ũmwe ũngĩtuĩkania kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo nyanangithĩtie bũrũri ũcio, ona ngatũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũgegania, nĩ ũndũ wa maũndũ mao mothe ma thaahu marĩa maneka. Naho ha ũhoro waku, we mũrũ wa mũndũ-rĩ, ciana cia andũ anyu ciaragia ũhoro waku irĩ thingo-inĩ na irĩ hingĩro-inĩ cia mĩromo ya nyũmba, igakĩaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona mũndũ wa mũrũ wa ithe, ikoiga atĩrĩ, ndagũthaitha toka ũigue ũrĩa ndũmĩrĩri ĩno yumĩte kwĩ Jehova ĩtariĩ. Nacio igagĩũka harĩ we, o ta ũrĩa andũ mahũthĩire gwĩka, igagĩikara mbere yaku o ta irĩ andũ akwa. Nacio igakĩigua ndũmĩrĩri ciaku, no iticiĩkaga o ta ũrĩa itariĩ. Nĩ ũndũ cionanagia wendo mũingĩ na tũnua twacio, no ngoro-inĩ ciacio-rĩ, ihang'anagia na maũndũ ma kwĩguna cio nyene. We nawe nĩ ũtuĩkĩte harĩ o ta rwĩmbo rwa kwendeka mũno, rũrĩa rũinagwo nĩ mũndũ wĩ mũgambo mwega mũno, ũrĩa ũhotaga kũhũra kĩnanda wega akĩina, nĩ ũndũ nĩ ciguaga marebeta maku, no matimarũmbũyagia. 33. Na rĩrĩ, ihinda rĩao rĩakinya, na ti-itherũ nĩ rĩrakinya-rĩ, nĩguo makamenya atĩ thĩinĩ wao kwarĩ mũnabii. Mwathani arathime ciugo ciake, na atũme ituĩke cia gũteithia ngoro yaku na muoyo waku, na ũtaũkĩrwo mũno makĩria kũringana na ũrĩa Ngai agũkũhotithia. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria, no tũgũcemania ithomo rĩu rĩngĩ. Thengiũ, na Ngai wa muoyo akũmenyerere.